Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mwega, no atũtongoretie, no atũrĩithĩtie na no athiĩte na mbere gũtũnyitĩrĩra. Nĩ mũtongoria ũtanogaga gũtongoria ciana ciake, kũrĩithia ng'ondu ciake, kũmarũĩrĩra, kũmahotanĩra, gũthikĩrĩria mahoya mao. Ona ũngĩthiĩ mbere ya Ngai maita maiga ũkĩmũhoyaga ndarĩ hĩndĩ akanogio nĩwe. Na ndũkareke ngoma kũhenia atĩ Ngai ndaiguaga. Ngai nĩ aiguaga mahoya na nĩ amacokagia. Ngo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ tũngĩrĩkia mwaka ũyũ twĩ strong, ũrĩa tũngĩrĩkia twĩ na hinya, tũtikarĩkie twĩ discouraged, tuone ta Ngai arĩkirie na ithuĩ kana ta Ngai ena shughuli nyingĩ ingĩ cia bata gũtũkĩra. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũrĩkie strong? Ũndũ wa mbere nĩ kũneana mĩbango itũ yothe kwĩ Ngai na tũ make sure atĩ maũndũ marĩa mothe twabangaga gũkorwo tũgĩka na tũkĩhingia mwaka ũyũ me moko-inĩ ma Ngai. Tũtiambĩrĩirie tũrĩ aika, twambĩrĩirie na Ngai. Nĩ wega tũ recognize Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ maitũ. Na tũmenye atĩ nĩwe ũkoragwo atũnyitĩte na moko make kuma rĩrĩa twaciarirwo kinya mũthenya ũrĩa tũgakua. Na gũtirĩ handũ tũgatũra mũtũrĩre witũ Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. Nĩwe ũtũteithagia, nĩwe ũtũkuĩte na maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ akoragwo amoĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩkia mwaka ũkĩigua defeated. Ũtarĩ na hinya, ũiguage ũtiganĩirio. Ngai arĩ hamwe nawe, nĩ Ngai wa ũhotani waku, na nĩ ehĩtĩte akaiga atĩ ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria na ndarĩ hĩndĩ agagũtirika. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone commitment ya Ngai kwambĩrĩria tu, to kwambĩrĩria no nginya kũrĩkia ũndũ ũrĩa wothe atwĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Paulo akĩandĩkĩra andũ a Filipi nĩ amerire ciugo icio, ameraga ũhoro wa wĩtĩkio wao na amerire atĩrĩrĩ, mweri-inĩ wa gatandatũ wa Filipi 1, atĩ niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũyũ na ma. Ĩ ti ũndũ wa kwĩugithia na ndaramera ũũ nĩgetha makenie na no nyende na niĩ ngĩkwĩra ciugo ici ndona tarĩ kwĩugithia, ndũkone just like is another encouragement. Ĩhĩ, Paulo araiga atĩ niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũyũ na ma, na nĩguo ndĩrenda gũkwĩra kinya mũthenya wa ũmũthĩ, my brother na my sister, menya ũndũ ũyũ na ma atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu, thĩinĩ ti nja, thĩinĩ waku, wĩra ũcio ũkoretwo ũkĩruta, wĩra wa wĩtĩkio ũcio Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku, biacara ĩyo ũkoretwo ũkĩruta, Ngai agĩkũhe rĩciria rĩa kũmĩambĩrĩria, Ngai ũcio wambĩrĩirie kĩhiko kĩu, akĩambĩrĩria relationship ĩyo ũkoretwo ũkĩ-invest your time on thĩinĩ wayo, Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩguo aramera nĩ egũthiĩ na mbere kũũruta. Kana nĩ ũrona ta ũrarutwo kana ndũrona ta ũrarutwo, Paulo aramera atĩ Ngai ndatiganagĩria, egũthiĩ na mbere kũũruta, egũthiĩ na mbere kũũtwarithia na mbere, ĩĩ, na ndakaũtigithĩria ataũrĩkĩtie. Ĩĩ, nĩguo maandĩko maratwĩra, nginya mũthenya ũrĩa Jesu Kristo agacoka. As long as ndumĩte muoyo-inĩ ũyũ, my brother na my sister, Ngai no araruta wĩra. As long as no ũrahuhia na wĩ mĩhũmũ ya muoyo, Ngai no araruta wĩra. Your plan na your goal no ĩkorwo ndĩnahinga, but that does not mean atĩ mũrango ũcio nĩ ũrakũrũcirwo, nĩ ũrahingirwo. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku, Ngai ũrĩa wakũheire matanya macio, Ngai ũrĩa wakũheire dreams icio, Ngai ũrĩa wakũheire muoroto ũcio ũkoretwo ũkĩaria ũhoro wayo, maandĩko maratwĩra atĩ nĩ ekũũtwarithia na mbere, nĩ egũthiĩ na mbere kũũruta na ndakaũtiganĩria nginya ndagĩka ya mũico, nginya rĩrĩa Jesu Kristo agacoka. Ngai ndatigaga kĩbarũa gĩake atakĩninĩte. Na my brother na my sister, harĩa ũraigua ta ũrĩtwo nĩ hinya, harĩa ũraigua ta ũkuĩte ngoro, ũkarigwo karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere, mwaka ũcio nĩ wathira, ndarĩ na matanya, na rĩu ta ũrĩa kwa happened the previous years matinahinga. Ĩhĩ, ũtakiumĩte mũhuro wa riũa, Ngai ena timetable yake, Ngai ena schedule yake, Ngai ena mũbango wake. No age gũcea nawe, no nĩ aragũtongoria thĩinĩ wa mũbango ũcio. Na maũndũ marĩa manĩkire mwaka ũyũ nĩ marĩa maratwarana na ũrĩa Ngai arenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ marĩa maratwarana na mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, nĩ marĩa maratwarana na purpose ĩrĩa Ngai arĩ nayo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, Ngai no arĩrĩkia. Toko ndanarĩkia 2024, toko ndanarĩkia by October, toko ndarĩkirie by July harĩa wamwĩhokaga akorwo eka, tokorwo ndahingirie by the time ĩrĩa weciragia nĩ gũkorwo ekĩte, no Ngai no arĩrĩkia. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio, ũrĩa wakũheire that dream, ũrĩa wakũheire that desire, ndakamĩtiganĩria, no arĩrĩkia na ndagatiga kũruta wĩra ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio kinya rĩrĩa mwathani witũ Jesu Kristo agacoka. No ũmũtrust, no ũrĩkie strong ũkĩmenyaga nĩwe wambĩrĩirie, nĩwe ũraruta na nĩwe ũkarĩkia. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania wĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na atĩ nĩ harĩ wĩra mwega wambĩrĩirie thĩinĩ witũ, wĩra wa wĩtĩkio, ona mawĩra marĩa tũrutaga na maũndũ marĩa tũrongoragia ma mũtũrĩre. Watwĩra atĩ mwathani no tuone ta me kũraihu mũno na matanya marĩa twarĩ namo, no watwĩra we nĩ ũrĩkagia ũndũ ũrĩa wothe ũrĩa wambĩrĩria, nĩ ũraruta wĩra mwathani. Na rĩrĩa twĩna mĩhũmũ ya muoyo tũtiagĩrĩirwo nĩ kũ give up atĩ ũcio no ũhanĩke, tondũ Ngai witũ nĩ ũraruta wĩra. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Niĩ nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ waku wa gũshare time yaku naniĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa message ciaku na comment icio ũrandũmĩra. Ona nĩ thengiũ my sister na my brother nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno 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 nĩ ũndũ wa time yaku. Ririkana ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega no arĩka atĩa? No arĩrĩkia. Wĩ mũrathime, Ngai agwĩke wega. Asante sana. Thank you.